pamoja. Rambe. Kĩaria mũcemanio-inĩ ũrĩa ũrokĩtwo nĩ atumia arĩa me ũtongoria-inĩ kuma icigo ngũrani cia kaunti ya Machakos, Agnes nĩ orĩtie atumia othe gũtigĩrĩra nĩ matara mbeũ njĩthĩ nĩguo matikahũthĩrwo nĩ ateti arĩa meyendete gũtuthũra ngũ ihinda rĩrĩ rĩa kampeni. Na unajua ni watoto wetu wanatumika. Kwa nini unaruhusu mtoto wako atumike vibaya? Tukikataa sisi wa mama hakuna mtoto atavua furugu. Si ndio? Kwa hivyo tukatae, tutangaze amani taifa letu la Kenya. Honi orĩtie atumia magacagũra Uhuru Kenyatta itĩna rĩa kerĩ nĩguo arĩkie tabarĩra cia ũthii wa na mbere o hamwe na ũtungata kũrĩ Akenya. Agnes ũrĩa warĩ mũtungatĩri na gũcoka kũingĩra ũteti-inĩ augĩte bũrũri nĩ ũrabatara thayũ ona thutha wa gĩthurano, akiongerera bũrũri wĩna bata gũkĩra mũndũ kĩũmbe. Bila amani wa mama hatuwezi kuendelea. Na taifa lolote haiwezi kuendelea pasipo na amani. Hata boma kama ina amani hakuna maendeleo. Kampeni cia thayũ iria irarĩ taũni ya Machakos irerĩgĩrĩrwo gũthiĩ na mbere icigo-inĩ ciothe cia kaunti ya Machakos. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Kariuki wa Wachira.